ni okohe undu thuire kuma tene ni thuire gwithwo mutumia wa ndigwa ni thuire gwithwo single mother ona wona ru ngikiriri muthuri wakwa ni ngiakiriri maundu maria mothe mangihotekeka niguo ciana ciakwa ciguage ciena baba wao na ciena mamu wao nderaga arata kwa Ngai mamuhoere muthuri wakwa me am not ready utigwo de wa ndigwa me am not ready to be called a single mother buru ndaigua maritwa maingi kirumena kirunyaro ruga korona uguo mamitu maraturera ru atumia uria marahuthania riu nie ndai kiratu-ini kiu ngaigua siwezi toshea ndaiguire ta ndaurwo nguo ngigua tari giconoko ndahumbo ici riu ni ciana no watigirwo haha nigua riu ni andu anene uguo mwana angihitio uguo arema ni okaga agaikario thi na agakurirwo maitho na akona u ni muthuri riu niwe wi wika kwarituha muno mundu ni akumagiria agakwira ndirakwira uguo mungikuyu ugaga kiara kimwe gitiuragaga nda tondu ndanekora arata-ini turari ndugu muno andu nginya wakora ni maroka gwakona muthuri ucio ekuone wika na ndire na thina ngathie gwao na ndire na thina no riu gakora riu ta watuika riu ni ta watuika muthuri riu ni ma nduri na muthuri koguo riu eno watuika threat miturire-ini yao ni ukumatunya thuri yao kahakoragwo atia riri ru mundu akuonia rumena nginya maitho-ini na akuonio na gwake ndangigutigana muthuri wake hau athi nduka akagure iria ndukahitukwo ni tabarira ya mwanya ya rugendo rwa mutumia wa ndigwa ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa guku gwa Gikeno TV ngakunyita ugeni muno makiria umuthi atukire na gikeno muno makiria ni tondu umuthi ni muthenya wa wendo hey Valentine Day happy Valentine's no mukoro mukinjira hau gukani utwarirwo ka out muthiri atia mwendo wako akugureire ki na thiini wa tabarira ito ya rugendo rwa mutumia wa ndigwa umuthi ndenda tukorwo tukivibe na mutumia okiri hahogo no nie hakwa ndirona tari kairetu we neke gigikwire yani you are very smart no menyire umuthi ni Valentine yani umematch red is the color kujaribu tu kidogo kujipenda tu kidogo wow, you're so beautiful. Thank you. Oh, welcome. Go to Gikeno TV to the Kenu. And I can look like you are so young and you hotete gwekoria. Gweta wate ganya ko hubete ganya ko hubete riri. Ano no twende kumenya rugano rwaku na hihi muthenyo wa umuthi uri muthenya wa wendo na mwendo waku ndariho. Ni agigutigire like how do you feel maybe no tutakinyete hau uguo abogeithie erereria itu ethoreri a Gikeno TV hi ndamugeithia muno karibuni sana tuendelee pamoja twere maritwa maku ni njitagwo Rusi Rusi umite ku aciarirwo ku arereirwo ku Rusi umite Kiambu County Gatundu agaciarirwo kundu gwitagwo Kiganjo gatura getagwo Gatwikira ni muthuri witagwo Gabriel Kinyanjui na mutumia witagwo Jacinta Muthoni wakora we muno akaigana hihi nyene ni ndahingurire mamu witu nda wow bele first boma koragwo tari mothers koguo ni to twikite muciari kuri ciana ici ingi cianyu tondu ndakwira hindi yo ithuĩ twagiciaragwo na tukirerwo ri wamenya kuhura nguo wi class 2 gukua mwana guthambia kila kitu de class 2 ni ndoi maundu macio mothe ndio tukire last born nyine ni wa gukua inywe meitonio ithe tera we mwana ni areire mwana ni kirio ithuĩ tutionire wakora ru muturire tu no akugiginya na to mamu ni athire thoko koguo ni mumire cukuru ni we uguka kumenya ka uniform ni theru agakuruga maundu macio mothe wow na nikio by the andu atene ni makoragwo very like marry wife material tondu kwanza first born ukiwa first born mambo yako inakuwa sawa na leo we andu engine ndio ni mareyuria atiriri tukuita Suzi ni nguita Suzi rio kirahana
ndaigua uretwo Lucy tondũ nĩ nguona gũkũ mtandao-inĩ guys. Lucy how? Njĩtagwo Queen Suzy. Yes, Queen kwanza. Njĩtagwo Queen Suzy. Mũndũ agĩthiĩ YouTube acarie Queen Suzy official ekũngora kũu. Suzy rĩ okire nĩ ndendete Suzy. Nĩ ndĩ cousin yakwa wa mwena wa baba wĩtagwo twamwĩtaga Suzy. Rĩu nĩ ndamicarĩtwo rĩu mũno. In fact ona ndauga ko ndarũmĩrĩire Catholic tiga rĩu ndakiumire tene. Ũrĩa mũndũ aheagwo rĩtwa rĩomĩrĩria rĩ ingĩahetwo Suzy. Koguo rĩrĩa ndatuĩkire ndaingĩra industry ĩno ya maũndũ ma online andũ ũguo YouTube ũguo ngiuga rĩtwa rĩrĩa tondũ ndĩrendete mũno rĩreke ndĩ bland narĩo. Koguo ngĩĩta Suzy. Rĩu ndĩrĩ o hau Suzy rĩrĩ mabana nao makĩnyongerera ngerenwa makĩhe Queen. Ũgĩtwo Queen Suzy. Guys oko mũtirĩ mũramenya nũ tũkĩrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kairĩtu wathiĩ YouTube wathiĩ Facebook aitaga Queen Suzy no ũthiĩ ũrore kĩrĩa ekaga mani tondũ she does amazing. Ũrutaga wĩra mwega by the way. You are just a queen at your own empire by the way. Thank you very much. Alafu niĩ ndĩramaka mũno makĩria kuigua atĩ kairĩtu gaka karetwo Queen Suzy gakorwo keika. And like uracokora njĩra atĩ your husband alipass. No rĩu tũtambĩte gũkinya hau ũguo hihi no twende kũmenya atĩrĩrĩ mwacemanirie atĩa na mwendo waku those two memories nini na nini. Yeah, though ndohana mũkũrũ ũguo ndũkũguo. Ndiana mũkũrũ ingĩkwĩra mĩaka yakwa rĩ wonirie tarĩ ya kuongerera no rĩu rĩ reke nyambĩrĩrie na kuga nĩ ndakĩrĩrirwo nĩ aciari na mahinda mau aciari nĩ marĩ strict mũno. Koguo mũciari angĩ ithuĩ rĩu tũkĩrerwo twĩragwo atĩrĩrĩ nawe ũrũre biũ no ndakwĩra gũkũ gwakwa ndukanandehere ihu ndukanandehere mwana. Ithuĩ thiarĩ na mahinda moguo rĩu ithuĩ tũikaragia ciana citũ thĩ ũkamwĩra ndũkagere njĩra ĩno tondũ no ĩtuĩke ũgwati ndũgeke maũndũ maya no makũrehere thĩna. Koguo ithuĩ tweragwo wona wathiĩ na kũu wahenio nĩ mũndũrũme ũhĩtie ũguo ũndehere ihu ũmenye gũkũ gwakwa niĩ ndirĩ ndĩkũrera ciana ingĩ tondũ aciari magĩstragaraga mũno hĩndĩ ĩyo. Oguo rĩ niĩ mĩkũrĩre-inĩ yakwa rĩ itakĩrĩ mũnene mũno rĩ niĩ nĩ ndekorire moko-inĩ ma mũndũ. Rĩu ndagĩkora moko-inĩ ma mũndũ ũcio rĩ ngĩtuĩka nĩ twaria. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ o cukuru aca ndirĩ ndĩrarĩkia cukuru ndĩ cukuru in fact ndĩ cukuru. Na rĩu rĩ ndagĩkora moko-inĩ make rĩ ngĩgĩtuĩka nĩ ngũthiĩ gwake na ndathiĩte tondũ nĩ anengerete itambaya rũcinĩ ndĩmũhũrĩre. Tũtambaya rĩu tũrĩa anake makĩgemagia nyũmba nacio nĩ atumĩirwo tũtambaya twa mauthi. Ũguo rĩu niĩ ngĩtwara tũtambaya hwaĩ-inĩ rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu hũrire ndahitha kũnene mũno ona ndingĩenda kũndũ ingĩmenyeka nĩ ngũhũrĩire mũndũ. Rĩu nĩ akĩhenagia ngaheo igana ngaheo 50 mĩaka ĩyo ũkĩhetwo 50 nĩ mũndũ rĩ hĩndĩ ĩyo ũikĩirio mbahaca-inĩ na wandĩkĩrwo tũmarũa twega mũno rĩ. Mama kiuga tũmarũa tũrĩa andũ mandĩkaga. Twandĩkagĩrwo tũmarũa tũu na twarĩ twega twarĩ na cama o gũtiakĩrĩ na communication ĩngĩ. So rĩu niĩ ndagĩtwara itambaya rĩ mwanake agĩtuĩka ndekũndekereria niĩ ngĩkoma. Ũguo niĩ ndekorire ndahika ũguo. Rĩu wahikirie ũguo tondũ ingĩacokire kũ ngauge ndaire kũ face mami witũ atĩa ndarĩte kwa mũndũ atĩ haro na nĩ ndahũrĩtwo ĩmwe tũthiĩte na mũirĩtu ũngĩ na gũkũ Gatũndũ ngahũrwo mbara nyũmba ĩhingĩtwo mũrango ũgatuo nĩ andũ. Na hingo uma na mũirĩtu gũthiĩ handũ. Rĩu mũtino rĩ gwĩtuĩka he mũndũ woragĩtwo wa matatũ. Koguo matatũ cikĩgoma koguo tũtiahotire gũcoka twacokire mũthenya ũyũ ũngĩ. No mami na mũtumia ũcio mamu wa mũirĩtu ũcio arĩ mũrata wake hakuelewa. Ndahũrirwo mbara ya gĩkombe ĩrĩa andũ maugaga ya gĩkombe. Wega biũ ngĩkira rĩu njetereire gũkua gwakwa. So rĩu ndaimagine mbara ĩyo ndahũrĩtwo hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu ndarara kwa mũndũ njoke ngabace mami witũ niĩ ndikwenda gũkua ngĩkora moko-inĩ make na ngĩhika ũguo. Nĩ wahika rĩu mamu wanyu akũmenya atĩ na amenya akuga atĩ nĩ gũkũgĩra. Ndangĩrire mami witũ ndangĩakũgĩrire he mami witũ ti kau. Ona ũmũthĩ rĩ ti atumia arĩa magakagwo macũrũ kana magathaithana.
ndangĩka ũrĩa riu nĩ tũikarire na mwanake agĩkĩnjĩra tondũ tũtiarĩ kũraihu in fact nĩ ndĩarĩ distance nene tondũ twatiganĩte ta broti 3 ũguo kuma rĩu gwitũ rĩu nĩwona rĩngĩ mũgĩthiĩ nduka nĩ mũgũcemania na arĩa mũciaranĩirwo nao arabu rĩu arĩ ona kuru no arerwo nĩ tuonire mũirĩtu hĩndĩ ĩyo rĩu broti ici cia gũthiĩ kĩoroja koguo no ũrĩkora nĩ umire mwacemania na mũndũ so rĩu tũtikarire ihinda inene twaikarire wiki ĩmwe ngĩkĩyohaga tũtambaya tũrĩa agathiĩ akanjĩra sikoa mamu wao ngatinda naguo agĩkĩnjĩra nĩ tũgũgĩthiĩ kũgĩra nguo tũtiakĩmenyaga process twagĩthiĩ rĩu hau nĩho mami witũ areheire thĩna tondũ nĩ ndirikanaga ũragio ũyũ nĩ akwĩrĩte nĩ wa mĩaka ĩigana nĩeciririe ũhoro wa kũmũnyitithia ndecirie ũhoro wa kũmũnyitithia na matiarĩ kĩrĩa ta thikũ ici arĩ rĩrĩ arĩ nake arĩ anake arĩa rĩrĩ mũndũ hambo na rĩu onerwo ũrĩa arerwo rĩ ndarũganagĩrĩra na mami amwĩra maũndũ mau mothe nĩ ngũhota rĩu ciũria iria oririo tondũ oragio ũyũ nĩ akwĩrĩte nĩ wa mĩaka igana kana nĩ mũtindaga gũkũ mũgĩteng'erania mũgĩcokanagia ciũria we nyingĩ rĩu ũrĩa mũciari akĩũragie mũrakaru no akĩmwĩra mam ndĩrĩndĩ na ndirenda kũmũthũkĩria mũtũrĩre nĩ nduĩte matua ũyũ nĩwe mũtumia wakwa na nĩ ũkwĩonera so rĩu niĩ ngĩkĩhika ũguo mamu wanyu akĩneana nguo warĩ mwaka ũrĩkũ nĩ ũgũtwĩra kana ndũrenda tũ count aca tigai gũtara tũrenda tũtare nĩ gatene nĩ mĩaka ya 90s in fact yeah nĩ mĩaka ya 90s ate yeah 90s not to something ũrenda kuga first born waku no tũhana ta tũiganaine ona no goro nĩ mũkũrũ oh my god yes wewe na mĩaka igana na ni ndikuga ngekondo kuga ndikuga no nĩ mwanake mũnene wow na gũciara tene nĩ wega by the way rĩu we nĩ wakĩhika mũtũrĩre wa kĩhiko wahanaga atĩa and your babe maybe mũtũrĩre wa kĩhiko all about love ndwarĩ mũru kĩmũndũ kĩu kĩarĩ kĩega nĩ kĩmũndũ kĩrĩa ũgĩu eke ndige kũmwĩta kĩmũndũ tondũ although rĩu gĩakĩrĩ kĩnene rĩu arĩa makĩmũĩ rĩ mũndũ wa mwatwara noguo rĩ ũkaigua wĩ moko-inĩ mega arĩ mũndũ mũraihu ũguo mũndũ huge rĩu niĩ na no akĩona ona niĩ ndĩkĩrĩ mũno rĩu tũtwaranĩte twakorwo tũhana tarĩ cũnja igĩrĩ he was a good man mũndũ warĩ serious ti mũtũrĩre endaga gũthũkĩria na ti maica makwendaga kwananga nĩ tũikarire nake tondũ rĩu ũkĩgĩrĩire mũndũ mwana wa mbere wa kerĩ wa gatatũ na ũkongerera nĩ ndĩrona mũndũ ũcio 4 wow and you don't look like 4 anake atatũ na kairĩtu kamwe kairĩtu nĩko last born second born wow rĩu ũmũthĩ nĩ valentine hihingo tuge nĩ meciria marĩkũ nĩ kũririkana ukauga my hubby anjĩkagĩra na yani kĩndũ tangĩriganĩrwo obviously nĩ kwarĩ na to ish but the good things maũndũ moru ndingĩmatara mũno tondũ ndarĩ mũndũ wa ngũĩ ndarĩ mũndũ wa njohi ndarĩ mũndũ ũrĩa atĩ mũngĩũrania nĩ mũndũ wamenya ndĩ na family koguo okorwo nĩ kũrora family yake in fact niĩ nĩ tondũ ndambĩrĩirie kũhacũ teneri na nĩ njĩra Ngai nĩ wega tondũ korwo ndiambĩtie kũhacũ tene no ko thaa ici rĩ nĩ gũgĩkorwo gwĩ kũru mũno ũguo niĩ ndarĩ mũndũ ũrĩa ndaigua kahũa nĩ keruire na kũu macamba-inĩ tingeragĩra andũ na hau ngoya ikũnia rĩakwa na kĩrĩa ndaigua kwĩna ciabarũa cirarĩmwo na kũu ũguo rĩ nĩ twateithanagia nake mũtũrĩre ndingiuga nĩ arĩ na mbeca icio mũtumia aganaga tondũ nĩ twarĩire mathĩna maingĩ mũno marĩa meragwo maingĩ mũkahingĩrwo nyũmba mũkararĩra mũgakora rĩngĩ ona ciana nĩ cingatirwo cukuru mũtirĩ na ũhoti rĩu niĩ nĩ twateithanagia mũno nake no rĩu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ nĩ mũndũ ũrĩa rĩu wa gũkũmĩrĩria na agakuonia harĩ ona mũtũrĩre after this kwĩna future ona twastrango ona twathĩnĩka ũmũthĩ rũciũ maũndũ no makagĩrĩra ũguo rĩu ona tũgĩteithanagia ũguo rĩ ndakĩaga o tũmawega twake tondũ agĩthiĩ akĩona kanyamũ kega nĩ arĩmũrehera athiĩ ona kĩndũ kĩega tagakuo nginya ciana okorwo nĩ ta iratũ niĩ ndamenyire in fact kũgũra iratũ
so ari muthuri mwega Aha. muthuri uria mutumia wothe angiririria guikara nake. Okay. Yeah. Na riu andu aingi no mende kumenya atiriri like no twende korwo gututariria atiriri thutha muikarire na muthuri waku kahinda kaigana atia na gwathiria atia gigutiga like the process okorwo no ngorwo na hinya tutaririe and how the news ilikupata. Ti hahuthu no tuika riu ri tukiragwo Ngai athiaga agitubehuruhagiria hinya o muthenya ya rutiari rugendo ruhuthu tondu thina uria watuikire no weheria muthuri wakwa thiri gwiciria nie kana njuge ndamukorire naguo ngihika ya ni murwaru ndari murwaru ni undu utangiamenyire to ni ona ndaumenyire through mamu wao ya tondu ari na thina wa mikiha thina witagwo wa varicose vein ya mikiha yake karega gutwara thakame so riu nie ngihika na tugiikara na ndimenye no ndina nda ya mwana wakwa wa mbere ri akigia na thina ucio wa tondu maguru maimbaga magacoka makablock riu mikiha iyo yarega gutwara thakame makablock riu kuwa ngaru thakame gicaria gwa kumira ri gukagia na ironda riu turonda tuu ri mamu wao he mahuti amutuagira ndiririkana mahuti mau metagwo atia tondu nie mamu wao wathire akinyonia tu mahuti tuu athia agatua agoka akamukimakimira tuko agekira turonda-ini tuu ndi riu twakorwo twi turonda tunini no ni tuingi guku guo mithirimo-ini uru ekohwo after a day tukaruta ningi riu akinina wiki imwe ri tumathina riu tu tugathira tukoma tondu tutiakoragwo twi turonda tunene hindi iyo uru ri andoririe mamu wao arenjirire arwarite class 8 niguo thina ucio wa mwambiriirie maguru makirwara muno na makiimba na agikoma kinyata agikoma kinyata agithondekwo na agicoka akiagira na akiinuka uru thina ucio ri ni waikaraga ugaikara ringi ona ni kunina ona ta miaka iri ningi magatuthuka ya ningi cigatuthuka riu gwi kindu 207 ironda iria riu cigituika riu ni ciarehe thina muno tondu ni ndirikana aumite wira ngiona arehwo ni nduthi ri hindi iyo nginya ndarahota kwaria ena ruo ruingi muno ngimuria niki kiuru akinjira maguru maturire kuguru kumwe gukiimba tari kimai tari kuhia nona uria mundu ahiaga agacoka ru hakagia kimai ru kona kimai kiu na thiini ni tari kirendi uguo ru niguo kuguru kumwe kwahanaga gukigia kimai gukiimba in fact ona mubuto twatarurire na kanyui tondu ndungiumire uguo hindi yo arafu ri thiftari ni ciagomete riu ni twathinikire muno tuko tungikamenya tukumutwara ku uguo tukimutwara handu hetagwo St Francis ya kiria St Francis ino ya Kasarani ya ku nikuo twamutwarire agithia gikoma ku agithondekwo na gwituika ni egwikwo ironda icio tondu riu haria ciatukire ni ciahonera ri ciahanire tari nyama cibuthite kiundu kiu gia kuhia ri kiahanire tari nyama cibuthite riu gubutha kuu ri gwatuikire no arengirwo nyama icio ciothe atwarwo thieta arengwo nyama icio ciothe ekwo grafting riu mundu arengagwo nyama cigibandika kironda uguo riu niguo ekirwo riu kuma 207 maguru riu magituika ni majeru kurehe thina ina way that ironda icio riu igathi cithegete cigithiru cinenehete riu twaciekaga dressing na bado no cirarehe thina tukingangana kundu nginya thiri agikoma na guku Nyeri thiftari itagwo Mathari ya no maguru tu in fact ona twamohaga ekira mubuto na iratu na thogithi ciake ona ndungimenya tondu ona ndathuaga ona barabara ungiona agithua ni akoragwo na ruo ruingi muno tondu na thi gutiari na thina uo thina wari ha tu muthirimo-ini au niho haumaga ironda riu thina ucio no wathire agithondekerwo na guku Mathari akiheo nyamu ingi ekiraga riu cia kumoya niguo riu maguru mau maimbuke
na Ngai agĩteithia magĩthi maimbũkĩte no ningĩ 2017 rĩu magĩtuĩka 2014 rĩu ningĩ magĩtuĩka nĩ matuĩka wasi ũguo rĩu twaikara magathondekwo tũkang'ang'ana namo magathondekwo magatuĩka nĩ mahona ironda icio no rĩu ti kũhona kũrĩa gwĩtagwo rĩu kũhona biũ nĩ kũũma rĩu ona cioma rĩ ningĩ rĩu harĩa cigũtuthũkĩra rĩu gĩkĩũndũ kĩũru mũno ũguo rĩu nĩ twaikarire tũgĩthĩnĩkaga namo 2018 agĩtuĩka rĩu nginya he handũ rĩu hakinya nĩ taremererwo nginya nĩ gũthiĩ wĩra na andũ mũtũrĩre ũgĩkorwo wĩ mũritũ mũno gwĩtuĩka rĩu gwatuĩka nginya ona mbia rĩngĩ cia kũ-dress magũrũ mau nĩ mũraga ũguo yambindire rĩu tũng'ang'ane tũkagũra indo citũ tũkoha magũrũ macio rĩu twamathambagĩria nyũmba tũkoha magaikara ũguo tondũ in fact makinyĩte handũ mangĩaninire thikũ 2 mata undressetwo mambagia kuma igunyũ ironda icio citiarĩ ona mũraria ũguo tũraria ndarĩ handũ ena thĩna rĩu mũndũ wamenyaga nĩ mũndũ rĩngĩ we wona goka gwitũ nĩ ũkũnũti hatiarĩ hahũthũ tondũ rĩu nĩ magũrũ makinyĩte handũ ũgakora rĩu ũrathĩnĩka namo ũgakora rĩu maraita maĩ nona rĩu indo icio nĩ njũru biũ ona mũmohete rĩ maraita maĩ maingĩ biũ rĩu maĩ mau matukanĩte na mahira ũguo nona rĩu gũtikwaga rĩu mũruki ũguo ũguo no wakora handũ ũgakora rĩngĩ mwanina mũthenya ũmwe gwĩkinya rũcinĩ rĩ ĩyo nyũmba ona gũikarĩka ndĩngĩikarĩka yagĩkinya handũ rĩu nginya ngĩtũrĩini ciana rĩu tũmenye restoration ĩno ngĩtũrĩini ciana mũndũ ndakanori nĩkĩ kĩnungaga nyũmba ĩyo rĩu ngĩtuĩka nginya rĩu nĩ gũcaria kĩratathi ũrĩa nginya rĩu mwana aragĩrwo mattress tondũ rĩu nona rĩu mattress ndĩgũgĩthũka mũno ũguo twaraga kĩratathi kĩu ngĩgũra tũmĩrĩngĩti tũu tũhũthũ rĩu twaraga kĩratathi kĩu igũrũ rĩa mũkondoro tũgacoka tũkara tũmĩrĩngĩti tũu ũguo rĩu ona akoma ona kaihũga rũciũ nĩ ũkahota gũkahũra ningĩ rĩu ũkara kangĩ ũguo rĩu twaikaraga ũguo nĩ waikara na mũrwaru kwa ihinda wanjĩra nĩ kuma 2007 ti kuma 2007 no igua thĩna ũcio ndamũkorire naguo ngĩhika rĩu 207 nĩho rĩu mokire magĩtuĩka wasi nĩguo rĩu gũthiĩ gũkoma na gũkũ Mathari athondekwo ũguo ũgĩũka ũguo rĩu 2014 rĩu ningĩ St Francis 2018 rĩu nĩ aremererwo ũhana atĩa he andũ maragũsupport andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe kaingĩ ũkoraga andũ aingĩ kahinda ta kau rĩrĩa mũndũ agerera challenge ta ĩyo kĩhiko-inĩ atumia aingĩ nĩ moraga nĩkĩ kĩu gĩatũmaga stick na your husband ndingĩamũtigire tondũ rĩu rĩ ndiamwendete nĩ tondũ wa situation kana mbeca gwĩtuĩke atĩ ararĩ na mbia nĩ cirathirire kana arĩ wĩra mwega rĩu nĩ arabutirwo nĩ ũndũ wa mũrimũ ndamwendire tu ũguo na tondũ ti mũndũ wanyonagia matharaũ tondũ ona niĩ nĩ ndekora ndĩ mũrwaru na akandora ona arĩ o mũrwaru ũguo na niĩ ndanakora ndĩna challenges ciakwa ngekora ona ndĩ thibitarĩ na nĩwe wĩ mũciĩ na ciana na still onake no arang'ang'ana na thĩna wake no mũthuri ũcio nĩ arĩroka thinacara thibitarĩ oke a make sure nĩ aheo cũrũ nĩ athambia nĩ andiga ndĩ mũtheru athiĩ agacarie ona mathĩna mau make acoke hwainĩ ningĩ oke kũndora ũrĩa hwana koguo ithuĩ twatwaranaga ũguo arĩ mũthuri mwega arĩ mũthuri ũrandora rĩu niĩ ndingĩonire chance ya kuga atĩ no ndĩmũtige nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa naguo so na mathĩna mau marĩ maingĩ in fact ona kũrĩ mũndũ woka akanjũri nĩkĩ ũreka gũkũ nĩ ũkorwo wĩna mũtwe mwega nĩkĩ ũkoragwo ũgĩka magũrũ ta maya maranunga ũũ mũkomaga atĩa na gũtirĩ ũndũ ithuĩ twaskipĩte atĩ ũrĩa mũtumia atĩ kĩ tondũ ona nĩ magũrũ marwaru ti mwĩrĩ ũyũ ũngĩ mũrwaru koguo njutĩ cia mũtumia ndekaga ciothe thogithi icio in fact rĩu hakinyire handũ ngĩgũra njiki rĩu tũgacikagia at least nĩ ũndũ wa gũkĩruta germs na andũ tondũ rĩu nĩwona thaa ciothe ciĩna maĩ na mahira mũgũgĩte indo ciothe na thĩna ũyũ tu ũmũthĩ na wa rũciũ so inabidi uzoe ile shida na ikue sasa ni kama yako no rĩu meciria-inĩ rĩ meciria onawe no ũrarwara tondũ no wĩũria thĩna ũyũ nĩ nginya rĩ mbeca nĩ mũrenda cia gũthondekwo magũrũ maya mũtirĩ na mbia he handũ nginya hakinyĩte tũkerwo Kenyatta no matwarwo India mũtirĩ na ũhoti ũcio ũgwĩka atĩa nĩ kũmũte ũkũmũte nĩ ũng'ang'ane na we ũ play part ĩrĩa we ũkũhota o ũkĩhokagĩra Ngai maũndũ. Wow, you are very strong. He andũ like
kwa ihinda rĩu warutaga wĩra ũhana atĩa gũ support your husband na arĩa marĩ hakuhĩ nĩ wa getting support from outside? Gũtiagaga samari ega. Okay. Ya harĩ o mũndũ wakoraga rĩu nĩ oka nĩ anyita thĩna ũcio wanyu na gũtigũkĩaga andũ oru tondũ hau mũra supporterwo harĩ ona andũ angĩ marabinga na marona ta rĩu ningĩ ta mũkũ relax ũguo no kũrĩ cario no kũrĩoneka tũmaũndũ challenges tiagaga cia wega na cia ũru na nĩ gũkĩrĩ andũ ega Ngai. Ya niĩ njugaga andũ ega rĩ matikoragwo atĩ nĩ tondũ wĩ mũhonoku kana wĩ wa kanitha, mũndũ mwega aciaragwo na wega wake. Ũguo no wakora he mũndũ mwega na he mũndũ ũngĩona mwĩnake ona ũgakora nginya ona kanitha-inĩ ĩyo no mũndũ ũcio nĩwe ũragũbingana nĩwe ũrakũgũra mũno. Nĩguo. Yeah. Rĩu haha ũguo nĩgetha ahurũke kwahanĩkire atĩa? Rĩu rĩ thĩna ũcio nĩ wathire ũkĩingĩhaga na agĩtuĩka nĩ aremererwo biũ na rĩu no wa gũikara nyũmba. Rĩu agĩikara mũciĩ rĩ ũtuĩkaga rĩu tũrathiĩ thibitarĩ nĩ twathiaga ona tũkĩmadrecagĩra mũciĩ rĩ Ngai nĩ ateithirie tũkĩona ndagĩtarĩ ũmwe Kiambu Hospital na ndagĩtarĩ ũcio agĩtwĩra no athondeke magũrũ mau na within 3 months makorwo me mahono. Koguo nĩ twathiaga maita merĩ dressing he indo ndirikana nguzi icio twaciĩtaga atĩa ciĩho ciagucagia mahira na maĩ, koguo aciohoraga after 4 days nĩguo twathiaga akohorwo ningĩ akohwo after 4 days tũgathiĩ akohorwo akohwo ningĩ. Koguo ndagĩtarĩ ũcio nĩ ang'ang'anĩte na magũrũ mau biũ no rĩu tũrĩ o process ĩno ya gũthondekwo rĩ akĩgĩa na thĩna wa kũremwo nĩ kũ breathe ũgakora rĩngĩ nĩ araremwo nĩ kũhihia wega gĩthũri rĩngĩ nĩ kĩratura na ndagĩtarĩ agĩtũma kwĩ ndagĩtarĩ wa gĩthũri. Twathiĩ rĩ ndagĩtarĩ wa gĩthũri akiuga no ahũrwo mbica oneke rĩngĩ ka rĩngĩ na thĩna ta wa TB kana gĩthũri nĩ kĩgĩkĩte. Koguo rĩrĩa twathire kwĩ ahũrwo mbica rĩ gwĩtuĩka ena thĩna wa TB. Thĩna ũyũ wa TB rĩ gwĩtuĩka rĩu no nginya ambĩrĩrie ndawa. Nona mũndũ ũcio nĩ weak mwĩrĩ ndũrĩ na hinya tondũ rĩu nona nĩ ũndũ wa ruo rũrũ rĩ tondũ nĩ akoragwo ena ruo rũingĩ mũno mũthuri ũcio. Ruo rwatũma onawe ũkaigua ruo rwakĩaturagwo ngaigua rũgĩturĩra haha. Ti ruo rwarĩ rũnini tondũ mũndũ ũcio nĩ wakora ũtukũ ũmwe nĩ aranyua diclofenac 20 per night. Na hĩndĩ ĩyo nĩ augire ngĩrĩrai mara moja arĩ na ruo rũru biũ. Rĩu nĩ twagĩthondekirwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa na ruo rũu rũkĩanjia kũnyiha ũgakora rĩngĩ ona aranyua ndawa once rita rĩmwe tu mũthenya ka rĩngĩ ona ũgakora rĩngĩ ona ndaranyua ndawa. Rĩu mũndũ rĩngĩ tũrakinya rĩngĩ stage tũgaikũrũkio nĩ nduthi kũrĩa twagĩikaraga rĩ akĩanjia nginya kũnjĩra nĩ tũthi magũrũ tũgatembea tũgathiĩ magũrũ tondũ magũrũ nĩ makĩhonire. No rĩu kumbe ndawa ici rĩu aheo cia TB rĩ nona nĩ ikoragwo ciĩ strong mũno na ciakora mwĩrĩ weak. Koguo rĩu ciambĩrĩirie rĩu kũmunywo kahora o kahora. Rĩu handũ ha thĩna ũnyihe rĩ wathire na mbere na kũingĩha. Rĩu kũremwo kũrĩa araremagwo nĩ kũhihia rĩ kumbe rĩu ndawa ici anyuaga cia ruo mũno rĩ nĩ ciathũkangĩtie mahũri make. Rĩu nona nĩ ongererwo cia TB nacio nĩ strong koguo rĩu cigwĩka atĩ itigũtarũra mahũri biũ. Koguo rĩu handũ ha kũhona athire rĩu na mbere na gũtuĩka waco o kahora ũgakora rĩngĩ mũikarĩte ũguo gĩtĩ-inĩ rĩngĩ nĩ anyitwo nĩ kĩũndũ tarĩ gĩa kũng'ang'athara akang'ang'athara ũguo ndagĩka ta 2 ũguo kamũgũthagũtha nĩkĩ we nĩ kũrathiĩ. Afu rĩu arĩ mũndũ ũrĩa rĩu agakwĩra gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ ni ndiakwĩrire nĩ nginya ũkũrũ rĩu nĩguo tweranaga ngamwĩra we niĩ me ũtirĩkanĩire handũ gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Arĩ itherũ rĩingĩ mũno nĩ mũndũ ũrĩa rĩu ona nĩ waigua rĩngĩ kaũndũ ta kau kamunyitaga harĩa aiguĩra ũguo agakwĩra he wonete ta ndacererwo nĩ nuhu he no nĩ ndamwĩra ndirĩ ndĩrakinyia matukũ ũguo. Arĩ itherũ mũgatheka mũkanina kaũndũ kau na mũkona tarĩ ũndũ ũtarĩ serious. Ũguo rĩrĩa thĩna ũcio wathire ũkĩingĩhaga rĩ ningĩ tũgĩcoka kwĩ ndagĩtarĩ agĩtwĩra rĩu ndangĩmenya nĩkĩ kĩratũma no tũthire ningĩ ahũrwo mbica. Ũguo tuoire makinya tũgĩthiĩ rĩu ningĩ gwĩtuĩka mbica ĩrĩa tũkũhũrwo no tũthire Thĩka. Tũkĩinũka na ngĩthiĩ Thĩka na ngĩrora mbeca na andũ nĩguo tũkĩmenye kũrĩa tũkũruta mbia tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo twa survivaga na maica marĩa me moko-inĩ. Tũrĩ mbia mwĩnacio nĩ mũkĩari na andũ kana ũthiĩ ũcarie handũ ũguo. Ũguo tũngĩthiĩ Thĩka hĩndĩ ĩyo na mũthenya ũngĩ tũkĩroka thibitarĩ no nĩ ndarĩ na andũ supportive mũno andũ arĩa arutaga wĩra nao na andũ acio mandingĩriganĩrwo nĩ kũmacokeria ngatho haha. Andũ acio nĩ mamũroraga mũno in fact matianinaga mĩeri 3
matokite na mbia shopping uguo ne mari andu wega na ndiakiagite andu angi a kanitha aria matu supportagi muno uguo ngithie ngikimataariria ni ona moka makamugira na ngari ciao tugathie thiftari agacokio mucii uguo ni andu wega ndingiriganirwo ni marathimwo biu koguo ri gwituika rucio ni gaithi kuhurwo mbica na makiuga ni meguka kimuoya magiuka uria wakiukire kumuoya kimuoya githia kihurwo mbica ndagitari akiuga utire na mundu wa kurora mbica koguo yambindirwo tuinuke ngarokera mbica rucio uguo tukirikanira riu tukuoya na thie njoe mbica njuke njoe ucio tuke mucii tumuoe tuthie thiftari no riu gatagati gaka gaguthie riu kuoya mbica ri ona niwe wanjukiria rucini hi ndukire mundu wakwa nigukiire ukira undugire gacuru niguo gitengere woe mbica niguo tucokerie ndagitari ngukira ngimurugira ucuru ngiona na delay ya kunyua ngita kairitu ndio ru karaikara gatikara haraihu na ithui gikero korore baba wanyue anyue ucuru uyu thire niguo anyue ndawa ndengere thika kuma okairetu ni kanene already ru ona mutire ni mundu munene ni ndire na ciana nini in fact mwana uria wakwa munini thaici ri ena class 8 yeah ndi na mwana munini ni andu anene hindi yo maramurora ona ta hindi yo turacora goru mwana ke ucio munene ri akiri uyo no uratuteithia muno kugura indo icio cia thiftari na andu athia thukuma kiria thukuma agoka na indo cia ku dress maguru mau na andu he was very supportive at that time yeah ari mundu wina kio na mundu waroraga baba wao muno koguo ru kairitu gagiuka gagikimuringiririo curu nie ni ndathie ru nurwano ria ndagicoka kuheo gakikimuringiririo curu kamwira sadi kunyua akinjira ati akimwira rienda uhoere ngimuria baba urenda nguhoere ki rienda uhoere honoke ai kiritu akimura baba ni tangi kihota gukuhoera baba we sawa hau twaikaraga ri ni tware na kanitha uguo turiganitie akimwandaigwa muhunjia ucio ni aroka tene muno morning glory kuhoya akimwandaigwa muhunjia tathiete tathio mwite kairitu gakimura baba we serious ethiwire muhunjia oke agithia agita muhunjia hindi yo riu nie thire thika ri ndahurirwo thimu nderwo geria kwiharakisha ni twathia thiftari ngirigwo na ngukaga ngioyaga tondu ndamuoyaga ruiru ucio ru wina ngari tuke mucii tuwe murwaru tuthie harakisha ru thiete na bahasa ru ya makadi mothe ndathire na indo ciothe undu ru tutegutinda tugiuka gutinda tugicarania uharakisha tondu niwe okire ginya na kadi ni tuugwa tuthie thiftari ngimoria murathie thiftari gwika atia akinjira we harakisha mwarimu mamwita mwarimu etagwo mwarimu uguo niguo andu mamui mwarimu ni ahurire thimu na ni tuoka mucii turenda tuthie thiftari we utukorage hindi yo ndiraini-ini ni gweterera njetereire ndagitari riu gugiika ikarari ndagitari agigiuka kunengerwo mbica uguo ri ino ningi thimu ingi ukinyite ku ngimena kiri hindi ndanengerwo mbica karikie kurathi na mbere riu ndaiguire ndambia kumaka kigwa ndambia kuhura ngoro kai mundu na wakwa nani ni ndimutigire mwega ri karikie giki harakishirwo uguo uguo nginya niwe mahurire thimu karikie kirathi na mbere we ino thimu ingi ya gatatu ni ndakinya stage hindi yo tondu ndauma thika thiftari ihenya ona ndinaririkana ka mundu ni oyaga nduthi ndorete stage ngohe ngari riu ni ngari ciaku ni cia Kiambu ngari cia Kiambu ni cikarire ngiuma ruiru cia ngari rungu haica ciako cia ruiru ndani riu yambindire ni connect uguo no ru ndi ngari ni ndiraigua kiwasi ndiraigua mai maihurire nda ngaigua ru kumaka riu ndambiriiri kuhurira arata akwa ta muguruki tondu nacio thimu ici citirandigithiria ka ukinyite ku nduharakisha kadi mutinjire niki kirathi na mbere riu ndi wika na ni makire riu ni ndiraigua ta ngo collapse fara ngigiuka ndambire kuhurira arata akwa thimu ni okohe undu thuire kuma tene ni thuire gwitwo mutumia wa ndigwa ni thuire gwitwo single mother ucio ni undu ndaiguaga itendete tondu ithu mamu itu ni aturerete na mathina maingi mamu itu ni mambire gutigana na baba itu o kahinda ihinda inene muno riu nie
ndiiguaga ngenete ni uhoro ucio njarie matu ndirauga na uru no o mundu ni ari maica make na mundu ni ari undu uri endete thiini wa muturire wake riu nie ndiakena ni maica mau makuona uria mami witu araikara oguo nie ona wona ru ngikiriri muthuri wakwa ni ngiakiriri maundu maria mothe mangihotekeka niguo ciana ciakwa ciguage ciena baba wao na ciena mamu wao maiguage wendo ucio tondu nie ni ndana strango ngicaria wendo ucio ngekora nginya turahitani na mami witu fiu ngithi gucari baba witu tondu ru nani njuga atiriri I'm sorry to say mami witu ni aturete na mathina maingi fiu maritangienda aigua ati he handu hangikinya igue ta ndiramwagira gitio kana ngaga gutambura ureri wake no ru nie ni ndekora maita maingi muno anga thakame yakwa anga nyingi anga ni yaguire mwena ucio muno koguo twanagiana na mami witu fiu ni tondu wa baba witu no ru ngekora nie ndiraigua nie ru hana tambura matu no ti kwenda gwakwa ona tha ici uguo ndi mugima uguo ona arata akwa ni moe na andu ingi ni moe mimi nasikianga tu damu yangu ni mingi sana sasa kwa baba yangu kwa baba nani wale wamumenya kinya umuthi baba witu ndikimui niki ithui ai si ndio ni mundu twindugu fiu ni mundu tangienda kuigua ndina gathina ni mundu tanginina thiku ithatu atahuriire thimu kumenya uria njikaraga kana uria hana so we are friends nake baba witu rona hindi yo ru mahitani na mami witu ri aregete na ithui fiu gutiri kundu ciana ciakwa irathie koguo ni akoraga na ru undu uria wari muru ri ni njohi baba witu ni njuga maica make ni njohi ya munyaririre to mahinda maria agitigire njohi ni agitwikire mundu wa bata na mundu wa gitio riu ni rwano rwa muthenya ungi but riu nie ni ndaigua uru muno ni maica mau matiangenagia ati no ndihithire ngithi gwa baba witu riu ngai imagine riu ciana ciakwa ri arafu riu ona citire wa guthie apana riu nie ni ndaigua reke tu ngiriririe reke njikare ha ni tondu wa ciana ciakwa sikorage baba wao cigakora mamu wao maica mau na ndirauga ati andu aria maremirwo ni gukiririria kana andu aria maiguire muturire no warito haruta mami witu ni kuhitia o mundu ario mathina make na stage ya haria kinyagio ni maundu akaigua ndingihota gutwarithi muturire u na mbere na ndingihota na ni ndaremwo ito no gukiria thuri oru na okoraga riu makigire mundu kaigua ndungihota gukiririria ya koguo ri ngai ni agiteithirie na riu ni ndaigua hindi yo atiriri nderaga arata kwa ngai mamuhoere muthuri wakwa me am not ready utigwo ndi wandigwa me am not ready to be called a single mother riu ndaigua maritwa maingi kirumena kirunyaro ruga korona uguo mami tu maraturera ru atumia uria marahuthania riu ni ndaikira kiratu-ini kiu ngaigua siwezi toshea bethe muthuri akoragwo arita ruirigo ni ruirigo ni umbrella andu ingi matimenyaga na ni njira andu atiriri ona tha ici no ukiuga I'm happy to be single uga haku ti andu ingi makoragwo mena gikeno in fact ukorwo he undu njigua menete na maica makwa mothe ni gwitwo single ndiendete. It's very sad nona ona niguo nona ona ungikorwo na muthuri murefi kaba gukira akorwo atariho ni njuga kaba ngikarire hau murwaru ndianogetio niwe tondu ni ndakwira ru hindi yo na ndakiuma thika ri tonda ndagikinyire Kiambu ru nginya ona ndereba ru na andu aria me ngari ni matukanirwo tondu ruthi muhurirwo ru ni nyambiri kurira riu ni takugiriria ku ndi wika riu ndereba uria ndahambire ruiru gutiri stage ya rugamirio guo ndathire nginya ndekorire nginya ngeigirio ni andu angi thiftari afre udio ni kende ya corona tondu ni 2020 hindi yo ni hindi ya corona koguo ni ria gate cia hingagwo ugu twakora gate hingiru ni mweterere soja hau muringaringe ru nie ni ndona ni umio ngari riu ni we uria tindikitwo na gakari na kou koguo ru nie gate kuhingurwo uguo na enta ndiraingira nayo ihenya nginya kashoti jebe gucoke thutha hanini mwiritu waku nierirwo ete muhunjia muhunjia ni etirwo no kana muhoere muhunjia ni etwo na mwira muhunjia ni ndirenda uhoere muhunjia kimwira urenda nguhoere atia akimwira ndirenda uhoere honoke akimuria we ready ni utuite matua marario guo ona ti mundu we nondu akimwira ndi ready kuhonoka muhunjia akimwira giturie maru ni ukuhota guturia maru gite gikio methe kio gokio agituria maru akiugithio ihoya ria toba muhunjia akimuhoera na makirutanira uira hindi yo riu
marĩkia ũguo rĩ mũhunjia akiuma agĩcoke kanitha. Okay. Andũ arĩa arũirwo rĩ makĩingĩra aingĩ rĩu nĩ ahonoku na nĩ maenjoyanaga mũno hau rĩu akameraga niĩ ndikwenda kĩhonoko gĩkĩ kĩanyu mũhonokaga mũgacambithagia mwathani ona moka kũmuona ũguo nĩguo atinda akamera magatheka kamwe mwarimu we tũkwĩraga ũhonoke we no ũtuĩke mũhunjia mwega mũno ndũkĩnyuaga njohi ndũnyua thigara nĩkĩ gĩkoragwo gĩkũgirĩrĩirie akĩmera niĩ nyendaga kũhonoka rĩmwe na rĩa kũigana niĩ ndikwenda kĩhonoko rĩrĩa ngatua matua ngatua rĩmwe rĩega ndikenda niĩ gĩconoko kĩu mũcambithagia mwathani tondũ ahonoki nĩ macambithagia mwathani he kae ate makĩingĩrire amorĩte mwathani agocwo makĩamba makĩmaka atĩ mwarimu niĩ rĩu nĩ ndahonoka nĩ ahonoka mũthuri nĩ amarutĩra nginya ũira he tuĩka tũtigũgĩikara nĩ tũgĩthiĩ magĩthiĩ makĩhamba ngari makĩrĩ na ngari mokĩte na ngari igĩrĩ tondũ rĩu nao nĩ mahũrĩirwo thimũ mamaka koguo mokire makuanĩte rĩu magĩgĩthiĩ na kĩmwana gĩkĩ gĩakwa gĩkĩ gĩkũrũ na kairĩtu rĩu nĩo makũmũtwara thibitarĩ no rĩu njĩragwo rĩrĩa aingĩririo ngari-inĩ ũguo gũtirĩ ũndũ ageragia kwaria ndarĩ ũndũ ahotire kwaria kuma hau mauma nyũmba icio merana maingĩra ngari-inĩ ndahotire kwaria rĩngĩ ageragia kwaria gũkarema ũguo rĩu mangĩgakinya nginya Kiambu ciana rĩu augire no kuga augire mbite ikare mwena ũyũ na Jose ikare mwena ũyũ ũcio nĩ mwanake ũrĩa mũkũrũ etagwo Jose na kairĩtu getagwo Beatrice koguo igire ekwenda mbite mwena ũyũ na Jose mwena ũyũ rĩu arastrango atĩ akageria gũcaria mĩruki akageria kwaria ndarahota agĩthire akirĩte ũguo rĩu nĩ waingĩra thibitarĩ nĩ wona agĩtwarwo na trolley ndakorire agĩkinyio casualty akiuga ũgamio casualty ũguo ndarĩ nake hau ngĩgora nĩ hĩndĩ arahingwo maitho akũhurũka hau ũguo kĩrĩ ahurũkire ndĩ hau na hatiarĩ hahũthũ tondũ ndiakirĩte mũthenya ũmwe ngeciria tondũ rĩu ndakĩũĩ mũthuri wakwa magũrũ nĩ mahonu rĩu na nĩmo matũrĩte mamũgiĩte na rĩu tũkambia gũthondeka future ũrĩa tũgũgĩikara ũrĩa tũgwĩka maũndũ marĩa tũgũgĩka maũndũ marĩa magĩkwamĩte mĩaka ĩyo yothe akĩrwarĩte rĩu nĩ hĩndĩ ekũmokĩria so atiarĩ hahũthũ nĩ ndirikana nĩtwagianire mũno Kiambu na ndagĩtarĩ ta kĩndũ mathaa matatũ afu rĩu nona nĩ mũndũ ũramenyeretwo kũu koguo ndagĩtarĩ nĩ iramenya ona maroka mamuona makorithi ũyũ ti mũthuri ũrĩa ũkaga gũkũ haikuwa raisi nĩ ndamũriri ciũria nyingĩ mũno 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 hatiarĩ hahũthũ no korwo he kĩũndũ itangĩenda gĩcokere nĩ kĩu it was bad ndaiguire ta ndaũrwo nguo ngĩigua tarĩ gĩconoko ndahumbwo ndieciragia no hakinye hau in fact no rĩu Ngai ndũrĩ mũgarũri it was not easy na ndiguga nĩ kũrĩ kwahũtha ona thaa ici atĩ ũkaigua atĩ mũtũrĩre nĩ mwega ũrĩa mũndũ aiguaga kwenjoi mũtũrĩre koguo na ndagĩire kanya ga kũmugĩra ũhoro nĩ ndaregire nake biũ in fact ona ndakuirwo na kanyamũ kau gakuaga andũ arĩa makĩhurũkĩte akuirwo na gĩtanda kĩu gĩake tondũ ndameririe aca ndamera njigĩrĩrai mũgongo okorwo mũrenda kũmũtwara mocarĩ njigĩrĩrai mũgongo nĩ twagianire mũno mũno nao tondũ ndietĩkagia ndamũragia ciũria nyingĩ mũno atĩa wetĩkĩra nĩkĩ ũthũrĩte ũnjĩre ndũngĩtĩkĩra ũkanjĩra nuhu nĩ angĩakũgĩra no nĩ warega kwa nini gwathiĩ atĩa wetĩkĩra atĩa twaragia wega mũno ũkanjĩra nĩ nginya ũkũrũ ruci ũyũ nĩguo ũkũrũ mĩaka 40 atĩ njũ 40 nĩguo ũrenda kũndiga rĩrĩa ndĩragũbatara mũno rĩrĩa ciana iragũbatara mũno hau it was bad no maũndũ mangĩona wagieka hakiri ũgakora nĩ ma Ngai na matirĩ na mũcokia wa ciũria icio ciothe ndũngĩenda gũgetwo mũtumia wa ndigwa ndũngĩenda gũkorwo nĩwe ũrakũmĩrĩria agakwĩra ũmũthĩ nĩ twaga ruci no rũciũ nĩ tũkona gũtiarĩ kũhũthe tondũ nĩguo kwaritũhirie anga mũno
na gutikũritũha atĩ njuge niĩ nĩ twagianire na andũ ũrĩa mũndũ ugaga andũ ao anga gũkũingata gũtirĩ mũndũ twagianire nake wao. Tondũ nake nĩ eyaragia muo tondũ rĩu nĩona bamĩrĩ yake nĩwe mũroraga. Ũguo nĩ aikara akĩaragia maingĩ mũno. Akoiga niĩ njũĩ ciana ciakwa na mũtumia wakwa. Tondũ acio nĩ andũ arĩa niĩ ngoragwo nao nĩo mandoraga. Na ndingĩkenda nduĩke ndirĩ ho mũthĩ mũtumia wakwa agoka kũũrio kĩũria nĩ mũndũ. Ũguo niĩ tũtioranirie kĩũria na either tondũ aciari matikĩrĩ ho either in-laws gũtirĩ either mwanake kana mũirĩtu. Hakuna mtu tuliulizana swali. Nĩ andũ tũkĩheanĩte gĩtĩo na thaa ici andũ. No challenges cia mũtũrĩre citiagaga. Ici rĩu nĩ ciana no watigĩrwo haha. Wĩigua rĩu nĩ andũ anene. Ũguo mwana angĩhĩtia ũguo arema nĩ okaga agaikario thĩ na agakũrĩrwo maitho. Na akona ũyũ nĩ mũthuri rĩu nĩwe wĩ wika. Kwaritũha mũno mũndũ nĩ akũmagĩria agakwĩra ndĩrakwĩra ũguo mũgĩkũyũ ugaga. Kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda. No ne hau ona atekũrehe kĩndũ. No nĩ aragwĩkĩra hinya na agakwĩra ciringi ĩno tuona tũgwĩka ũũ no mũtũrĩre ha ũkinyĩte tũgwĩka ũũ tondũ nĩ mũthuri warĩ bright mũno nĩ mũthuri warĩ na ũgĩ wa mũciarĩre despite gĩthomo no ko nĩ akĩiguaga mũno na ngoma nĩ agĩkinyire class 8 arĩa ambĩrĩirie kũrwarĩra nĩ mũndũ wokaga kũhoywo nginya kĩrĩra koguo nĩ mũndũ warĩ na ũgĩ mũingĩ mũno wa mũciarĩre. Ũguo mũndũ ũcio ndagaga ciugo cia gũkwĩra ona thibitarĩ niĩ nĩ ndekoraga niĩ he hĩndĩ itangĩhota nginya gũthiĩ kũmuona ta hĩndĩ warĩ St Francis ruo rũrĩa naruo ndingĩhota kũũmĩrĩri gũthiĩ ũguo kũmuona. Koguo nĩ ndathianga mũtwarĩra ũcũrũ ngatiga ndamũhura ngathi na kũu nyeki-inĩ ngakoma ngarĩra ngaigua ndingĩhota kũinũka. Ngarĩra ngĩthiĩ kuo thaa 7 rĩ anyona akamenya ũyũ ti mwega akanjĩra rĩu cioka woka kũndĩria tiga tũgũka thiĩ ũhurũke tu. Koguo nĩ mũndũ warĩ na ũmĩrĩru ona hĩndĩ ĩyo ena ruo rũmũturire rĩu ũkanjĩrĩria kũrĩra nĩ ũrĩa thĩnĩkire nĩ ruo. No rĩu rĩ we ona arakũri nĩ kĩĩ kĩrakũrĩria. Niĩ ndĩ mũndũrũme na ngwĩra mũndũrũme no wa Ngai na riũa na niĩ ndĩ sawa no thaa ici ta ndehera tũtawa merie wone ruo rũgĩthira. Niĩ nĩ ndakinyire handũ nginya 2018 ngĩgĩa na depression. Nĩ maũndũ marĩa ndĩragerera. Ũyũ nĩ mũrwaru na andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie rĩ nĩ andũ oru biũ. Maũndũ marĩa mararia maũndũ marĩa marakuonia. Koguo niĩ ndekorire ngĩgĩa na depression kũndũ ndakirire mĩeri 2 mĩega. No nginya mũndũ akorwo na mĩeri. Hatiarĩ hatho. Ũguo hĩndĩ ĩyo mũthuri nĩ mũrwaru. Ũguo rĩu warwara watuĩka kĩrimũ wa kũhĩhagwo mai nake ũyũ nake nĩ mũrwaru. No gatagathĩ-inĩ ka maũndũ mau mothe rĩ ndarĩ ũndũ onaga mũnene we. Nĩ etĩkĩtie nĩ egũtũra na mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere no ko wĩ mwega gũkĩra ira. Koguo ndingiuga nĩ hakoretwo he hahũthũ. Kuma ahurũke nĩ how many years ago? Nĩ mĩaka 5 rĩu ĩgũthira mweri wa 6 tondũ ahurũkire 2020 mweri wa 6 date 18. Kahe kau gaku kanini karĩ class? Karĩ class 3. Tondũ thaa ici class 8. Sasa class 8. Wow, nĩ ũgeretie. Ndarĩ na ũngĩ warĩ form 2 hĩndĩ ĩyo. Form 2. Nacio angĩ nĩ makĩrĩkĩtie. Ũcio wa form 2 nĩ arĩkirie. Nĩ arĩkirie last year but 1. Wow. Wow, you have done it great. Theci ũguo nĩ grade 8. Ndiguo. Theci nĩ like nĩ urutĩte wĩra mwega and still you are young. Like ona tũngĩthiĩ ũbara nĩ gũkora andũ magĩgũkatia and stuff. Gũthiaga ũguo icio ndeto rĩ. Icio citiagaga and stuff. Citiagaga. What like ũkũjipikate no twende kũmenya maybe ni challenge ĩrĩkũ wanagera ukauga I wish my husband is here? Well, a lot. No na reke ngwĩre the moment ũguo watigwo mwathi maumbĩka mũndũ ũcio andũ aingĩ makoragwo me apart we nĩwe ũkoragwo ũkĩciria wĩna arata. And mathiko-inĩ matikuga nĩ tũrĩũkaga tũkarora. Ĩyo ruga ndĩagaga. Ĩyo ruga ĩkoragwo ĩ njega biũ. Ya kwĩrwo ona nĩ tũrĩ mũroraga tũtikũmũtiganĩria. Maũndũ mau makoragwo me ma hĩndĩ ĩyo. No we nĩwe ũmenyaga nĩkĩ kĩragũtigire. Rĩrĩa ũrĩhingaga mũrango ũcio ũgakora wĩ wiki kiumia gĩgathira mweri ũgathira gũtirĩ mũndũ ũkauma na njĩra. Ona gũkũri mũrathi na mbere atĩa kana thimũ. Rĩu the worst thing ĩkoragwo kwanja rĩngĩ na ngweri ũguo tu na Ngai nĩ oĩ.
tondu ndanekora arata-ini turari ndugu muno andu nginya wakora ni maroka gwakwo muthuri ucio ekuone wika na ndire na thina ngathie gwao na ndire na thina no riu gakora riu tawatuika riu ni tawatuika muthuri riu ni ma nduri na muthuri koguo riu eno watuika threat miturire-ini yao ni ukumatunya thuri yao kahakoragwo atia riria riu mundu akuonia rumena nginya maitho-ini na akuonio na gwake ndangigutiga na muthuri wake hau athi nduka akagure iria kanitha-ini ndungigeithio na muthuri wa mundu kwiro ni muthuri we ni uraiya it forced me nginya kuigua kaba thome kanitha wa mutumia tondu riria wakorwo na pastor muthuri ukwiro ni wanjia ningi gwika uria maundu mau ni makoragwo me moru muno tondu riu ringi ona hakiri ciaku ona ti undu ungikorwo wi hakiri-ini no riu no urinyitwo ni gathina no fatare ringi gwika ringi ni urenda kwaria na muhunjia ukwaria na muhunjia atia nawe mutumia utari na muthuri muhunjia ndari na thina no andu ari angi no mani njiguaga ngona tari kiria tariki yes how like kai wonu barabara okuitwo ni mundu wa nduthi thiku 2 ya gatatu uguo ati niwe wakureheria mbere ria keri ria gatatu ngojea utasikia uhiti uguo o mistake urehwo ni ngari uguo ni ndarehetwo na emwe ngari muthuri cia kuhamba no ugicoka gucigua ri ani arombirwo mundu kire na ngari nene ona ndangieterera ati nike ngingo mambo mingi na mundu ucio na ndoika ni family member kwanja taru ucio mo wajunukitie na diari ndi wika ni family member lakini watu watakangi mithiire yaku ikoragwo ibamba uguo koguo maica maku makoragwo meruhi-ini rwa andu in a way that you can't survive alone mageciria ni tari yo mahihagia ukamukiria miruki Aikwira ici chama ici murathiaga andu mena thuri yao kiki ni ugutengwo ai kongihota guthi na mbere nacio riu nae ni uigua riri hauko comfortable kaugo comfortable tondu riu maundu maria ringi atumia acio marari na in fact reke ngwire magai na ngai tu na ngai aiguire kindu gitagwo atumia tha ndi mutumia no ni ngeragia kwari na atumia na ngamera wako wina muthuri ri cokagiria ngai ngatho no ndukone ucio uratigirwo either ni guteo kana ni gukuirwo ucione ni kama forte yake ndukone ni tari we nie njuga nie ukorwo he undu itangieririirie muturire-ini uyu ni kuigua ndi wika uguo ngoragwo ni kitu singetamani kwa maisha yangu alafu ni kindu kia happen kindu urendaga ti undu urendaga we urariri ndi mundu uyu riu ni mwega riu mugutwarithi muturire no ni wekora uria onawe kungikia no uria muini wa rwimbo akiuga muthenya wa uru ni gukio kiaga na mundu ni gwikora ekoraga niguo koguo ndumenyaga uria gwathie rucio uyo ndagika no guo kurathi na mbere na we agukora ringi wina kanua kega kana kanua koru koturika ukiona nie ni kwenda ndendire gitigwo koguo nikio ingienda gwika ndi na muthuri ucio waku in fact hakuna mama anaweza taka hiyo kwa maisha yake mundu wothe angienda kuigua gena mundu wake mundu areigua nake mundu aretia nake koguo riu ni ukora maundu maingi ri ni mararema ni tondu wa ringi maundu maria ringi ona kiundu ni gikwerio wi hau gioturika ka gia gukunyururia na mutumia ndari na thithi okorwo he andu makoragwo ringi mena thina wa tunua ni ithu atumia na ni njira ngai tuteithie kumenyagirira ciugo cia kanua to atumia ni twaragia carelessly muno na ngoro cikaihurwo ni mwitio no ni wega alafu ata even wonder oyo muthuri ni kuhuruka you are there talking nonsense ati ndigenda kumwona na muthuri wakwa ni akoya muthuri wakwa sijui ni agwika atia ukariganirwo onawe no wikore hau asa mundu enake ndona atangikora and that's very bad ndona atangikora uguo ati wikore nduri nake ari wo muigete hau umuhete muoyo riu ndiui kana ona ithuĩ ni ithuĩ tugitigitwo ni ithuĩ twakire na mioyo yao tukira mwathani mihuhure exactly another thing ukoraga mundu arauga na toko ni aramurire
Niko nä gå kä må rä arä ingä amå rä te tene niä anjehereri mathä o ndakä hika kana ngamå hä ndä ä yo tondå rä u rä nä ndakä ona thä na å yå na ndå rathira koguo ningä athiä te tene ngeherera thä na å cio but nilivumilia nikijua kuna maisha hapa tondå kä hiko ndigwä ciria tigona nä gå thå kie å gä thå kä tio må no rä hä ndä ä yo ithuä tå kä hika rä må ndå akoragwo atuä te matua ndå ramenya no nä wamenyagä ra thä iniä na wakora nao rĩngĩ atumia arĩa wagĩkora rĩ nao nĩ marakũnyita na magagĩkuonia ũrĩa gũgĩthiaga na mbere no thaa ici nĩ gwacenjirie by the way very very hard na andũ matige kũrora mbia mũno mbia ti maũndũ mothe nĩ njega tondũ ndũngĩhota gwĩka maũndũ maingĩ ũtarĩ nacio no reke itige kũhana tarĩ cio cikũhuhagĩra nĩguo ũhote gũthiĩ na mbere kana gwĩka maũndũ marĩa me mbere kana kwenda mũndũ ũcio waku ndakenaga hĩndĩ ĩyo hau nona tu ona security muci ũcio nĩ ũkoragwo wĩna security kũiguĩkaga tu kwĩna mũgambo ũraruruma kũu exactly na ũguo bethe nĩguo njĩraga andũ aingĩ mururumo ũcio tuma gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra na kĩhingo kĩrĩa ma oke kwanji kũringaringa onokorwo mũthuri waku anyuaga akarogotwo bara ngaima agwa hau njeta muoyage ma ũkamũingĩri nyũmba ma akang'orotera hau ũrĩrĩ mũndũ ũngĩ ũka kũgũthagũtha tu akaigua kwĩna mũndũ ũrang'orota egũthiĩ ihenya no the moment wakwĩrwo ũguo ndakwĩrwo hana tarĩ rũirigo rweheragio na rũirigo ona rweherio gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩingĩra mũciĩ ũcio either nĩ ngui kana nĩkĩ mwana ũrarĩ na gĩtĩo arĩũkaga akario ũrĩa kwenda kuga gĩkũgũthagĩra metha na ndũrĩ ũndũ ũngĩmwĩka ũkĩrĩ mũtumia kwanza arokorwo nĩ mwanake mũgima ndũrĩ ũndũ ũngĩmwĩka arĩũkaga akario ũrĩa kwenda kũu rĩu nĩwe watigwo kũu ona ciana igũgĩgũthondekera mbunge na matirĩ na thoni na magakwĩra nĩ ithuĩ twatigirwo gũkũ nĩ gwitũ ũguo rĩu mũtũrĩre waku wĩ moko-inĩ mao Ngai kairĩtu Ngai woi ndaiguagĩra atumia Ngai tu atumia ndigwa Ngai aromaririkanaga hĩndĩ ciothe alafu ona kĩndũ kĩngenagia na kaingĩ ona nĩ njĩraga Ngai ngĩugaga niĩ nĩ niĩ mũthuri wa atumia ndigwa koguo sometimes I ask myself rĩrĩa mũtumia ũcio wa ndigwa arateseka sometimes we own this thing ni Bible inasema ukera Ngai we niwe wakwa na ndirĩ na ũngĩ mũthuri nĩ akĩhurũka we niwe ndinake I can feel juu ona niĩ by the mom witũ twatigirwo tũrĩ anini mũno so hizo nini zote nimeona mamangu akipitia and that's the reason why mimi like somebody who don't value marriage ndoĩ nĩkĩ aroiga mũndũ ũrĩa ũtavalue atĩ kĩhiko kana auge mũthuri is just linero irigo nyũmba-inĩ yaku na rĩrĩa kehera nĩguo kamenya atũrĩa kenu mũno mũndũ gwĩtwo Suzy Lucy ndamenya mũthecagwo Lucy ndũkageri kũnjĩta ũguo ndigagũcenjia baba Queen Suzy you're very strong nĩ ndakena mũno ndĩndona no tũkoragwo na such segment ũgetha ka encourage andũ haha ũguo hau niĩ no ngerio na ũtuĩka ona niĩ nĩ kũng'ang'ana in fact okorwo andũ no mende kũmenya niĩ ndakinye handũ nginya ngĩthama mũciĩ ũcio twaikaraga na nĩ gwitũ twakĩte saa ici kangiuko nilisikia I just need a peace of mind like nĩ ũrĩa kwarĩrĩirio nĩ ũrĩa ũrerwo ona kwarĩrĩrwo ti mũno nyũmba ĩyo ũgatinda wĩ mũkenu na gũkũ barabara no nyũmba ĩyo wona wamĩingĩra rĩu nĩ hĩndĩ memories ciambĩrĩria niĩ tondũ nĩ ndaremirwo nginya kũruta mbica iria twarĩ nacio rũthingo-inĩ ũguo memories ciambĩrĩria ũtarĩ ũrakoma ĩyo nyũmba ndũngĩkoma rũciũ ũgĩũkĩra wĩna ironda cia nda ulcers citarathira H pylori citarathira nĩ stress gũtirĩ mũndũ wĩ hakuhĩ ũguo nawe ũguo wa gũkũũmĩrĩria nĩ wewe na maisha yako na ku-struggle ũrokorwo rĩu ũkorwo rĩngĩ mũtũrĩre no wa kũgũthire kona ndũrĩ kĩndũ nyũmba ĩyo rĩu ũgatuĩka atĩ nginya gĩa kũrĩa nĩ gũthĩnĩka hiyo maisha si rahisi niĩ nĩ ndarwarĩra nyũmba ĩyo no Ngai nĩ mwega nĩ ndĩ my sister tũticiaranĩirwo no nĩ njũĩ nĩ my sister tondũ gũciaranĩrwo kuma ndemwe tokuo gũkorwo atĩ mũndũ nĩ your sister huyo my sister amestruggle sana ngĩcokeria andũ arĩa angĩ mananyita itemi ũcio nĩwe wa mbere Ngai atũre amũrathimĩte na matukũ maingĩ atũre nĩ njũĩ mũthenya ũmwe nĩ ngamuma na njĩra nĩwe wonire rĩu gũthĩnĩka kũrĩa rĩu thĩnĩkire na akanichukua akaniweka kwake
like 3 good month mundu wina muthuri gwake na ndaretigira na ndari na thina murwaru hau akuheage gya kuria na gya kunyua na mwana uyu wi ndinake wi class 8 na titena ni last year riu nie ni ndaiguaga atiriri riu ni uri uthinikire ringi ni muturire ri ugakora riu wina stress ni urwarire ndurahota guthina mbere muturire waku hana tari stagnant so daktari ni alitusaidia akimwira ko no muhote kwamba kumuthamia environment ini yo ri ni wega memories ciambe ciehere one maundu mageni one andu ageni uguo na ikabidi saa tufanye hivyo koguo na ria ndahonire ndiambire gucoka naku ngikombora nyumba ru kuria ngiikaraga so tunakaa na yeye tuikara na ku no ru ni ndakomborire nyumba na ngi tuikara na mwana wako si wi class 8 acio angi ni makiroraga ni andu anene yeah. Na in fact maundu magicenjia kurara ruku ndarwaraga kwaga thayo ni ndiakomaga reke ngwire na no kore ingi mahena mutumia ringi uragerera maundu ta mau mundu ni amba kwehera at least usariri ngoro yaku thayo mundu ni amba kwehera sariria nuna gikeno giaku ni gia bata muno tondu uyo nyumba Ngai nie ni ingiakuire fio mimi nilikuwa nikufe hata kuna siku ilikuwa inafika mahali mimi nasikia nikunywe dawa gaplan uria ngui uragona ni ndirikana hindi mwe ngitarurania suko guo maundu mangi matieragio muno but ninakumbuka nikirarua shuka hivi na ngiplan uria ngui itira haha no ngicoka ngika mathabu ciana ciakwa toyo andu ngetu guo akora mamu wao atisuriti na suka hau na tigikuo kia Ngai kai hapana Mungu ngirira muno na ngiigua sa no nie ndanakinywo ni muturire kuigua ndikwenda guthina mbere sitaki kuendelea na maisha nataka nikufe maisha yangu ifike hapo ugastraga ugacaria nginya mundu ungikunyitirira kana ungiguteithia ukona hatiri mundu wi hakuhi nawe oguo ukaigua ru muturire waku no reke okorwo hethirie mwe ndamenyire ona kwaritu hari ona hindi yo uthinikite muno ri tatuika tumurata tutagiria tu ngwataniro yaku na Ngai Mungu anakuanga the best friend tondu hindi uraigua wagite thayo muno hindi uraigua mwiri ni muhinyiririku ni ndwari na andu ona wetana na mihehu mihehu inio yaku imagine Mungu anasikianga na anakuja na kusaidia ona ni ndikara ndi mwe ni ndaririre muno ndikunikite na muringiti nyitite piro uguo gira Ngai wetikirire kunjoera muthuri nduyukage ukahimbagiria riwe tondu ndiri na kiande gia kuririra tha ici Ngai but I know you are there Ngai we ndutiraga wona wetwo Ngai we ndukoragwo wi kuraihu na ithui nikalia sana kama nimeshika pilo ngihugia pilo muno no reke ngwire oko he undu ndaiguire pilo tari Ngai wahimbiria nilisikia kama nimekumbatiwa hivi na ngigua kamugambo karahehereria no ngwendete ninakupenda bado no ngwendete uguo niguo na ngigua ndagia na hinyongi nie ndanakinya muico ngaigua ari gutiri no ndungi wacha tu nikufe mambo ifike mwisho yeah no reke ngwire mamurata wa mwathani wewe hau uracaraga na ciana ukarigwo gwika atia ukarigwo muturire ukwambiriria ku kana ukurikiriria ku kuna Mungu mbinguni tondu ni riria ndatuire kwehera my sister njirie no nyumba gutiri kindu tugukua tulibeba tu nguo za kuvaa andu ni ira aria manjuwi ona ti andu ingi ngwisi ona andu ingi mekuona rugano mamenye tondu mationire ngari yoke gikuwa ite twathire na gatuktuku tugikira nguo ciakwa tu na cia mwana gutiri gite twakuire gutiri gitanda twakuire gutiri ona muringiti ni ndakuire nyumba iyo ciana ciakwa ni ira tondu nigo magicokire kuu nio magikaraga hakuna kitu nilibeba nilihama hivyo but what God can do no man can do haria Ngai anginyukithitio guo ri atiru ni ngomagira uriri wina mukondoro mwega na ngehumbira mwana wakwa ngona ni arakomera uriri tukona ni turaruga na riko at least siwezi sema maisha imekuwa mzuri but mahali nimefika najua kuna mtu anaweza tamani maisha yangu Ngai ndari etikira kweheria riri wake thiini wakwa undu uria ungenagia ni ucio ukorwo he undu njukira ndero na gicici uguo ngera Ngai ndari andekereria na ni ndagibundithitio mamu itu ni mundu ukiri utheru wake cucu itu ndamukorete ngicoka nginyitana na andu marabundithio uria mutumia ikaraga uria mutumia eroraga koguo ni ngeragia ona itari na kindu nie ni ngiginyanaga nie ni njira andu ni ndathi gukindwo na ndina ngiri imwe tu ya gukindwo na ndire na mbia ingi na ndiyo turire aki no ndathi gukindwo nie njuire ngunina mweri no kuria ni umuthi koguo cia kuria ni ikuoneka yeah that my life nie njikara muturire uria wi ho tha icio
wa kwiyenda na riu ndiendaga ndatuikire don't care ndiendaga kumenya andu maugaga atia riu ucio niguo nduria umakagia andu ndari mukiri muno no riu haria ndakinyirio ni andu ngiona aya metua deputy Jesus riu aya no maguikia kaburi maguthike na manjie gutheka riu ngiambia kwiyenda na wakua ni wora ma ni mwariganira my sister kaima we tarike ngwire waku uguo wakiriganira gutiri mundu ukoragwo ina thana maica ma mundu uri ungi ebu jipende ebu jiperaha no ndu uri ugukenagia ta wikage ni tha ici in fact gatagate ka maundu-ini maria mangi mothe nderie mwana wakwa nyumba ino tutiakuire nginya TV kana ki no tukugura radio no nyumba ndue twikiraga ufa we ni ibanegenaga ndekira kigoco haha ni mandaigua ngugikira muico ufa ngokira ngogoki metho guo ngagoca ta muguruki ta mundu utaramenya undu ucio urangia ngaigua no wauma njaragia undu uri ukuhe gikeno no ti undu uri ukuhe stress kama kuna kitu who avoid sahi sana ni kitu ambayo itanipatia stress cause ninajua stress mali zinapelekanga mtu sigutwaraga kaburi-ini hau niho si andwarite no kwi Ngai matu-ini utwendete no tari limitation no tafikaga wendo wake tondu arata ni maufikaga reke ngwire mundu no akwende ni tondu wakiu wina kiona maundu maria mwikanaga kana maundu maria muteithanagia ndokire kumenya andu ati ni makwendaga ni kiria wina ki ni na maundu maria mureka nao no the moment watuika maundu mau mothe no maremerere reke ngwire okorwo ari na mbia na nduri uri macaragia uguo nginya eno thimu mwana ndimira ngoria Ngai arata no ma ni mathiraga nduri nginya na murata ukanina wiki utari wona thimu ya mundu tiga ya baba wanyu ukuhuragira nayo twarie marugano rwakwa maniruraihu muno tutingithira yani ni watu encourage muno na ndiramenya he mundu wakorwa akirathimwo hau ni 1 2 3 na ni twakena muno nturi gweta ringi na ringi nigetha ukio tu encourage na uri hau ugo uri mutumia wa ndigwa ni njui hari kaundu kamwe kana twiri wakorwo githoma na rugano rwake ni rwakorwo rugiku encourage ni tondu wa maundu maria kigereire ni you are very strong woman congratulations riwe he mundu ungenda ukorwa agikwariria he mundu ungenda ukorwa agituma support he mundu ungenda ukorwa yani you make friends maybe you can ukorwa gituhe social media platforms ciaku udumwe na namba yaku ya thimu ni ndire thina na maundu mau ni ndire maica maingi ni njikara free life ona muturire wa free he muini arugire muturire yo ndukenda mapresha ukaugutha ugaikia ukaugutha free no kainia tumarinda wonia ngoro gukena ni kendariganirwo ukainia tumarinda ngoro yakena uhiuria tumarinda wow riu icio eno thimu yakwa ina nginya icio ciothe ni ndiendaga kumenya ni iriku ndiraigua ndaigua muthene rwa Joyce wa mama ndaigua ni rwa Samido cia wa Sumbura niguo ndiciendete ni thonguthaga biu eti ndokiuria mutumia ucio na niguo wa kanitha ri iguru ni kwirirwo ni oru no njike oru kana nguhitirie na njira andu kuhitiria mundu ucio niguo nduria muru muno no bora ni ndikuhitiirie ni maica mau mangi makwa mandutigae namo tu please muturire ndurenda mapresha nigo ndaririkana oyo ndurenda mapresha we tatigana mo ukuo thikwo no tiga makiria na nona andu mugaga atiriri mathiko ni maitu kwanza magacanga na hingwe ona ureheaga stress ndaria reke ngwire tigo oguo tukirikia ni he mutumia murata wakwa twathire guthika no ni ukorwo ni ndarira mathiko ni mau ndaririre ta mwana mutumia ucio akoretwo atigwo ni muthuri wake ari murata wakwa best friend uguo nginya nderaga andu nona mahinda maria ngatuika nie ni twaruhio hiki tondu ni ndendete muno magugekirwo netima mandatura njugaga uguo ma uguo ntwaritira muthuri wakwa twakinyi miaka 30 anniversary itu ni uhiki tugeka at least majikirwo netio ngenaga no ru ndagekinyiria gikuire twina 25 years in marriage you have experience also no ukoro ginyo gitariria andu uhoro wigie kihiko na uhoro like ingimera ndi wa ndigwa no mone ta njui undu ni 25 years in marriage yes 25 years in marriage muthuri waku ni kuhuruka ti ati
ni kutigana mwatiganire no Yeah. anyita In fact, mweri wa mugwanja niguo tungĩanina mĩaka 30. again by the way Ui henake urenda mundu hau no ketekire ihe ithatu na muiretu umwe nginya mugatigithanio ni gikuo. Even the Bible allows you yeah, in fact reke njugi atiri no haka ringi hena muthuri watigirwo nena ciana ta nie na ndarenda gugitinda akiongerera we arenda mundu wa kumumiriria mugekira no rugari tondu heho ikoragwo mai nyingi ngai oi thikoe guthu na ihoru mukaninaga ihoru muka make jokes mundu ta ucio angikiguhiriria ri no tumenya ni atia ya nice one to he namba yes bethe na nie ndiendaga ithako riu we nie thamaga wamenya nie nduri na miaka yakwa nie we tondu reke ngwire nie twana andu ariku no is either mtu akwa above 40 yes mundu machua mundu utarenda gutinda tukigia na tukirana ngacia na ruma ciana icio unigiongeru no ru angikwa na indo cia kurera ri no uciarerege gakorwo igagukiruta iratu rungu na gakona ko kena indo ciako githomo gatino kakung'ang'ana Kona full package. Exactly, that's what we claim. And by the way, okoro how gona tokoro gereide maybe bibi yako alikufa nini, you can join maybe ama like ukono dohikanetia ni urenda mutumia how hapo ki usikuko na bibi karingi ni mwakionire muturire no arema mundu ucio agithita uta baba itima ni hoyaga ngai amuhe mutumia ima muthuri ucio asa matingicokanwo he matingicokanwo riu ucio riu kiu nikirio igua ni gia tinanirio yeah kila straight away okorore how uguo you would love to have a lovely wedded wife and no ni mwarirerie no igua erirageria ugekirwo neti ayo niguo ru nyingire alikufa mkwa 25 years in marriage na mugete mwakinya 30 years in marriage anniversary 30 years anniversary kinene neti too bad gainie kire kwenda gwake mugekinya 25 years so what I'm praying what you are praying kira makanike ni guthoma tuthomaga skuru I know haya it's 5 years since habi kuache so unaoria go karibu 30 years ni kinyete riu uoka please in fact fanya girl toto wedding please tutakuja tungekana tunaenda so areta girl toto still young niguo nguthia kuga atiriri riu nguthia gukurikiria hau niguo ru tukirikiririe uria riu twagithire guthika mutumia murata uria nderiragiria muci ucio wao wari mwega muno ru nderaga andu nima ona riria tugeka uhiki nima ngienda kurugamirwo ni kapu iyo tondu madame andu maya ni mabundithitie maundu maingi muno uria andu maikaraga uria andu mendanaga uria muthuri maroranaga na mutumia in fact mari role model akwa so mutumia ucio muthuri agikua after 3 years we ni aremirwo ni kwitikira na agikigia depression na tukimuhurukia no ru ndu uria wari muru ni ati matukimuthika kai atumia ta makamera na gati tarike njikie tiri mangindire fiu ndagokire what it was bad inyu atumia inyue kai nie matikara kamuorota no wikore tafadhali heshimu wale wengine nie ndirona atiriri mundu gwitwo Suzy Queen Suzy kore wa social media reke tukaya na gikaro ringi ututaririe ngina uhoro wa uria wagereire depression tondu ndona tutina ko tukiaririria ngai riu yo ni woka mangai mwathani na challenges most of the challenges iria wagereire after your husband akorwa kihuruka uhoro ucio ati mutumia ndarenda gukorana na muthuri wake ni arona to kumutunya macio mothe tugakorwo tukiaririria ici ni njigua aguoya ni ona he muthuri uhoya namba ngamwira uyu mutumia waku mane akoragwo nayo thiu mwire akuhete iko avoid maundu maingi riu mani ukuria urarutire kuma uge ku riu ona wathi kumuhoya ni ukumwira ona ringi ni mundu mwaki mwatiganite in fact thimu no ndarutire wira muingi muno wa ku delete namba nyingi riu gakora mundu arakuhurira uguo ona angi kuma block tondu riu ukoragwo no guo tuiga ndukoragwo na ruirigo koguo riu nginya kihi kia rika ria muruguo gitiraconoka kirakimenya nduri na mundu na kirona gitumia kiega gifara ndaraigua thoni ona kwamba kugeithi mambo mathi kwa
ucoke ru ukaigua ndeto iria arakuhe ukaigua kwimena ukaigua kwinyarara. Why all this? Ni sababu tu ya kuwa hauna bwana, gutire na kindu kingi. It is bad. Si rahisi. Koguo mutikona tari gukena matukenaga. Oi. I know. Ruo rukoragwo ngoro. Tuhe platform ciaku na bathimo to no twarie ni gutukire riu na kuma muthenya. Niyo wathie Facebook ukunjita Lucy Suzy. Wathie TikTok Queen Suzy Official. Ona wathie Instagram Queen Suzy Official. Ona wathie yes, riu YouTube nikuo maundu mothe makoragwo to nikuo ru ngirehaga maundu na ndeto cia YouTube gatiga utindo cirumirire muno icio ni muturire wa YouTube. Andu ni gwetha marethambia no igwa guys. I know. Like YouTube gatiga utindo marumirire muno kama sit downs ni na nini like ukikona mundu na corona ni acting na acting is part of kukoreta kwa ati ni kama comedy tu ona ale ma acting TV ni no andu na ni bia maretha. Exactly. So ni njitagwo Queen Suzy Official YouTube. Uthie hau subscribe, ufollow, ushare na nitafurahi sana na nitashukuru sana. TikTok nakuo ningi koragwo na tumaundu twakwo guo njikaga ringi ngaikia tunyamu kuu ona kuo thio comment na uni follow na Mungu atawabariki sana. Na ndire ngoro njuru. Magoro. Namba ni utuhe. Namba ndire na thina. Ona to mundu ona no ko ringi mutumia ringi uraigua ni akinyite muico na ni arabatara tu mundu wa kwaraniria nake ya kana ringi githuri tu ona handu angithie tu ahagwo uguo mahe hindi tuigua ama urenda tu haga mundu akuhagi uguo tu tight akwire tu ma no gukwagira na no wendetwo ma ona okorwo nduri mundu ukwendete ri akwire tu ma no wendetwo utire mundu ukwirire I love you ya na ni Masuzi ma no akwire matumia na kwenda oi iyo na tutire na thina nayo ithe gutia tuko uguo tutire na thina tukiendetwo ni Ngai twiragwo ni kiengei muthuri witu niwe tamaka umuteithagia by the way muthuri ucio kohe mundu unyumagiriria oi bishop kiengei ciugo ciake ona ko ndithoma gwake no nginya ndeingira mitambo-ini menye umuthi akwiraga andu atia ya ni angenagia to ni atumagiriria no guo tukwenda atumia ndigwa imwe nginya ngeigua ataingithio na nie mande majoini ma ijiguage tu mande party andu acio ugaga ta merei ni mendetwo ta merei ni tumendete manake aratumia ukai mande muhimbiri jigua ona nie ndi hau uguo unafanya hivi kwa TV inde mucene muingi ndageire mucene kuma ndagia depression tondu riu ni ndaonire andu ni moragaga andu riu nie ngigia mucene tondu nderirwo ni ndagitari njaragie uria ndaigua ni ngwaria venye watu wanasema siku hizi ongea kutoke saa mimi naongea Ngai nitoke exactly na ndiga marakara ngoro nyenda gukorwo ndi mundu free tondu ni njui maica ni makwa na makwa mathira ni mathira maticokagio reverse namba ya thimu ni 0725 258 930 0725 258 930 00 ni gukorwo ngimekirira hau gwa screen ni kugwa hau korwo hari hahuthu gukorwo gikinyira mundu gwitwo Queen Suzy na ndoiga ndikwenda ithako we ni ndire na wira wa ciana kwenda ithako ria ciana ndenda ithako ria ciana ni twakena muno makiria ni rugano rwaku na tondu tutinarikirio ndigwa he mwirori he kindu uraigwa hari na gatithio tani ni turiko tukimwita hindi ingi tukorwo tukiaraniria na nigetha tukorwo yani mundu agakorwo encourage then watuambie kwa comment section wangetaka tuseme nini ama tuongelee nini ndio next time tunaweza jua what the route to tarege no igwa he kaundu ngienda kuigua gukinyira muno ni ndire thiri ni maiza magwa makoma mahano utaruhi ni njaragia kwanza andu akwa TikTok please twaririe hau gwa ha comment section no korora watch we YouTube bado twirei hau Facebook ora watch we Facebook Gikeno TV mutwire hau uguo na mukinye kuri gwa Queen Suzy tukorwo tukimusubscribe ra tukorwo tukilike tukorwo tukikioria nigetha ona kairetu kahe grade kamwana kai to thikushi marua me grade 6
tuo ucio ruo we ucio ndingi kai ndimuruithie ma 6 ya hore we ndamwirire nginya 8 ngina 8 kogo ni mwaka oyo oleketugete kamwana yes gagikororo no akimanya no karagifatara guthoma kuguo no tumu support uria wothe tungikoro tukihota na rimwe njugaga atiriri ni wega no munya mundu ona angikuhe mutu umuthi rucio ni ugafatara no ungi support ugwekaga ndagutinda gikugia subscribe gweka uguo maundu macio mothe ni twakenya muno makiria nie na nie ngigeta Triple Favor na gwiraga tafarire no tukoragwo turugamirirwo ni kambuni ya United Paints. Kambuni ino ikoragwo na rangi mithemba iriku ino iri na ndimwiraga ati okorwo hari kambuni ikoragwo imenyete mukenya no ni United Paints ni iri na rangi wa premium brand na rangi uyu ukoragwo affordable no fashion tondu mukenya akiendaga kindu kiega na bei fashirire na koguo rangi uyu ni quality na bei fashirire ugetagwo Unicolor thie handu ya iyo ikiri hakuhe nawe ukorwo getia rangi wa Unicolor ukorwo uri na project oro yothe ni nyumba uraka urenda transformation urenda gweka makeover muthenya wa Valentine no surprise most of the women who no made kindu ta home makeover maybe handu ha mahua at least urembeshe nyumba mafati macio mathiete ko koria ino hake rangi. Thank you so much demukenu muno muthenya wa umuthi ni tondu wa rugano ru rwitu rwa muthenya wa umuthi na ni ndakwirira ati no turiukaga na tugakorwo tukiaraniria na ungikorwo uri hau uguo nawe no wende gutujoin no wende gukorwo part of team rugendo rwa atumia adigwa namba niyo iyo ikoragwo screen-ini no ukorwo kinginyira. Thank you so much. Turus. Bye bye.